Miaraho miega kuria guothe ugikire muroreri wa Kameme Tv reke ngunyite ogeni thiini wa mohoro maitu gitau nginyitiriire mwaro wa mubi wa wanyu ikenjetagwo no ngari wa Kamau tukire na wagaki wa Muthoni reke tukorwo twikimurika maria mathiete na mbere gukunuka kundu gutiganite ahuri biashara thoko-ini ya Bama thiini wa kaunti ya Naikuru no hathara maratara thutha ibanda cio kumomoro tuku wa gukia umuthi kuringana na ahuri biashara ya giko giki ni mugaru na wiguano uria marari naguo na thirikari ya kaunti ya Naikuru. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Nionjoria thoko-ini ya Bama aria marokire gutugwo ni kimako kinene thutha wa gukora duka cio cimomoretwo na cuma imwe cikaiyo undu uria ucungiriirie hathara nene. Walikuja mwendo saa 11 wakaweza kubomoa hapa, wakabomoa gate, wakabeba mabati nusu na chuma wakatoroka. Sasa tujui shida ilikuwa gani? Hakutuambia, mimi ndo nachunga hapa kila siku. Na kwa tusaidia kazi ya kuuza chuma, kunyorosha mabati za jiko, drum, kazi mingi alikuwa anatuletea hapa hivi karibu. Kuringana na onjoria ya maugite hari na njama ya kumeheria makiuga umomori uyu ni bugaru na wiguithanio uria mari naguo. Kwa COVID hii tumeshangaa watu wa jua kali, tunataka pesa ya kuendelesha biashara yetu na tuna hata chakula. Badala yake tunapigwa, mali petu tunabomolewa. Imenisangaza sana kama chairman. Kuringana na onjoria ya maugite murugamiriri wa ruhonge rwa biashara nini guku mwena wa Naikuru ndakoretwo akimateithiriria uria gubatie. Umetuletea another sido, yule atatuangalia masilahi yetu, mwenye atajua amewekwa kama macho ya serikali kwa niaba ya sekta ya jua kali. Riu ni moretie gavanali Kinyajui kugia na giikaro nao niguo miturire yao ya umuthenya icokererie ta mutugo. Girifotira Kameme TV ritura kwani Wanjiru wa Foro. Tukiuma Naikuru reke tuthie nginyagia mwena wa Murang'a na urugari uria thiururukeirio tambia wa mai thiini wa kaunti ino no thiete na mbere kwambatira thutha wa ngahiha gutumuka kiroko kia umuthi. Ngahiha icio itumukire riria arumiriria gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria maingirire thiini wa mucemanio wa arumiriria mwandiki mukaru ministry-ini ya mai Joseph Wairagu undu uria utumurire ndugamano hiu na kwa ihinda riri njitikiria gutamburukia nginyagia kaunti-ini ya Murang'a ni amweno ni ndeto twikoretwo twikiona igikunjura oro kahora na gukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa Mbui wa Mwangi wa Mbui geithika muno makiria uria twikiwe ni ati ni wikiuma na ndugamano kiroko kia umuthi kwa ihinda riri maundu matari atia thiini wa kaunti ya Murang'a. Nigetha tukorwo tugikwira maria marakunuka kuma kaunti-ini ya Murang'a mathaa ma kiroko hindira tukwaranagiria na Njogu wa Njoroge ni ngukoretwo ndatangatha uria kumirire nditimurano mukawa-ini umwe thiini wa Mukuyu guku kaunti ya Murang'a thutha wa arumiriri a gavana Mwangi wa Iria aria maingirire mucemanio ugwitanitwo ni aria koretwo makinyitirira mwandiki mukaru thiini wa ministry ya mai Joseph Wairagu nigetha makorwo makiaria uhoro wigie mai na nginya kuma muthenya wa ira ni ukoretwo kirumirira kono uria tukoretwo tugitangatha ngucanio na nditimono cia mai thiini wa kaunti ya Murang'a no thutha wa aya me thutha wakwa tondu nio maragikorwo makinyitirira mwandiki mukaru wa mai Joseph Wairagu riria mahamurithirio kuma mukawa-ini wa Jambo Village nituoka handu keheri-ini na nigetha tukorwo tukiaraniria nao makorwo magitwira mamwe ma maria magutwiteire na njira nguhi ngwambiriria na murathi nuo utongoretie andu aya na waria mahurumurire mucemanio ndiguconoka ngiuga magutongoretio ni mundu witagwo Mwangi Kibeti kuma Gitugi na Kibeti muthenya wa ira ndamunengere kamero ngimwariria aranjirire mithwe kiria ndare monganagia mbegu. Murathi kinya haha twire niki murorania na bariria ni ngatho ni hamari twajitagwo Murathi wa Magoci uguo mwaigwa wa Mbui auga na wa Mbui no nyende gukwira maundu macio mauma kuo kiroko no maundu ma kawaida yuthi ni hotu na ndakena kuona umuthi yuthi ni yaruma kindu kugera njira ya Gibeti ni murata wakwa giti kia mbere ona ni anjirire ni arenda guka guthukia mucemanio no ndakimwira etikire athukagie micemanio mwena wakwa o Nyeri tondu ni njui Gibeti ni wa kuria Mathira na ni njui nginya itura riao no kuria tukimwitikiritia korwa akiruta wira Murang'a tondu katiba ni itikiritie o kuria gwothe mundu angiruta wira tume hari icio ithwe muno na ti go support PS Wairagu ithwe murugamo witu ni agenda 4 cia president na we ni wa Mbui ni unjaga live agikorona ni kamwana ni your brother munini wa thurwo president andu mutite tira kiria thuritwo
na ndukahure kirie nakio tondu niwe muitiririe maguta utongorio ni maguta ni mundu mauma na iguru uguo nie kiria nguga ni atiriri yuthi oyo gutumitwo nyambe njuge Kibeti niwe okumarihite uguo wauga na Kibeti ti wago na murata wago na ni wega yuthi ni yahuna hindi ya corona no yuthi ngwenda kumera atiriri tigai kuhuthirwo muno ona mwaheo kindu irumai no gutikiuma na haro yuthi yoka yakora no ithwe na turate tohoro wa mai tondu meukirito turahura project cia governor ni twaiguana na ithu tingihura governor tha ici akoreto anyitite Uhuru baru na agenda ciake cia mai na nikio micemanio yothe irekwo ni PS Wairago wa mai Murang'a ni ara support ne thutha wayo tondu ni mucemanio wa president na governor witu ni tumwenda ngihura maundu ma kiria no yuthi tufaro tu wina tuo he gakundi karaumiraga okaga kauga ati karaheane ati ni uhoro wa Murang'a ni tuwi andu acio wathikiria amwe mararia Kinyiri acio angi makaria Kiembu na tiuru na Gikirinyaga ni arantaitu no ni maikarie muhahi kwao guku ni gwa president Uhuru na ni gwake mucii na PS yaumite guku PS office yake ya mai tungihota ithuĩ ta yuthi ya Murang'a turaugere-hwo guku Murathi ndirenda gukuria atiriri urenda kunjira gutire na mbara gatagati ka gavana Mwangi wa Iria na Wairago wa mai tukirora utuko wa ira ndirari na rugano rwa miario ya gavana akiuga andu a Murang'a matige kwenjerwo mithongori matondu kuu nikuo ngui ithikagwo mundu akinywa mai akaigua mena kaguoya Wairago nake akamucokeria akamwira we ni arahoyaga muno akiruguria mai haria mithanduku-ini matikaume na guoya andu acio matire na mbara good Wambui mbara icio ungirora clip icio hau iguru he kaundu karandikitwo ni cia tene na mbara ciari kuo tene cia mai no tha ici Wairago wa mai ethu wa president undu niwe munene wake Wairago wa mai ni mundu wa moko mundu gwitwo wa Iria tha ici ndari araria na no nyende muhengere clip ya wa Iria ndangihura thirikari nene kuhura Wairago wa mai Murang'a ni kuhura thirikari nene na Wanjiku mwena wa thirikari nene aheo mai uguo nie kiria nguga gutire haro Murang'a ya PS Wairago wa mai na mundu gwito wa governor tondu governor thutha wa Wairago aheane mai Murang'a na ndi mutongoria ni wega muno tukirikia he ndagika imwe tu haha he muiritu wa gurara kiroko rumurika haha Alfred giki ni kirema orwo atarurwo ni thi gingi akiura tarora haria twari akuna niki gwathie na mbere njitagwo Esther Irungu na rimana nagi makanjita Madam Governor umuthi torero ni magoci ithu tugikarite handu o uguo tugweterere media tukigera makihura mai matiakihure mai twakiona andu akwi 500 marihito ithu tukima andu anga 6 riu no nago gwikara hau iti wambe ugitengera mundu gakiuragiro hau riu hau noho tu ndaruriro mwake ni ngadakiwa no sawa no turenda kuga atiriri ithu atumia agicagi-ini tunogete mahindi na tondu tuhindi turaurwo mitungi ng'ong'oi bara cia mai citigano nacio biũ aria marahuranga ni a tauni acio ni moke gicagi mone uria atumia mariaga thina makirira migongo magithwo cino mahindi kono ndaga kwa bara ici cia mai twambe tukene na tunyite PS witu Wairago mena president moko marutire Wanjiku wira 2022 ya betigoro nayo ni kiririra ni ngatho njigua ati mukeina kwaura haya he karwemba mainaga kau ni tukuina mathaini ma hwaini utangikorwo wina kiuria handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma handu keheri-ini no ni thiini wa county ya Murang'a wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi Thengio muno makiria Wambui wa Mwangi kuu ni kaunti-ini ya Murang'a na hatakiri nganja tukorwo twikuhariria riboti ya maundu uria magikiuma muthenya wa umuthi makigimainie na ndũgamo tũrakiona ya mai thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a tũgĩthiĩ na mbere nĩ ikaria Shimba Hills thĩinĩ wa kaunti ya Kwale no gũkaya marakaya thutha wa ndaraca ĩrĩa mahũthagĩra kũringa rũĩ rwa Mkurumuji magĩthiĩ thoko na gũkorwo ĩgĩtuĩka na gũikara ta yariganĩire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na nginyagia umuthi matirĩ mona mũndũ ũngĩ metĩka mbu. Ndaraca ĩyo nĩ ũrĩire mĩoyo mĩingĩ na rĩu makauga nĩ manogetio nĩ ikuũ cia oro muthenya iria ikoretwo ikihanĩkĩra thĩinĩ wa ndaraca ĩyo ta ũrĩa Mũringi wa Nguri aratũtarĩria. Eno ni ndaraca ya Miembeni iria yatuikire miaka 3 mihituku thutha wa rũĩ rwa Mkurumuji gũtua thingo na nĩyo ndaraca ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno nĩ aikari ya Shimba Hills kaunti-inĩ ya Kwale rĩrĩa magũthiĩ thoko. Mwanzo pale ndo kulikuwa na shida, wakatengeza kidogo ikaenda tena na maji, ikatengeza tena ikaenda,
Alafu kwa sasa unaona sasa ndio imekatika kabisa. Ni mamiti yamewekwa pale, inayumba wakati wowote utapata pengine mtu atavuka pale aingie chini. Aikari maugite darasheno ni njira ya matangihota gwithema ende ugitiri wa uriria makuriga murimo uri ungi ti wa gwekererwo kuona makoragwo na hahu ya gutharikirwo ni ng'ang'i iria iri ruini ruru. Wale vijana wakaona huruma wakaingia kwa maji wakatengeneza daraja ya kufuka na miguu, lakini wanahitaji kitu kidogo. Wanalipisha kwa shilingi 50 kama ni pikipiki. Unaweza pita kwa mguu ushtukizie mamba ndio huyo. Wakati mwingine mtoto anaweza pita hapa akutane na hiyo mamba iko hapo. Mtoto anase. Sahi daraja hii ni hatari. Hii mto una mamba. Maji ni machafu. Tauni ya Simbahili hii ndio barabara ilikuwa ikiwasaidia kwenda kupeleka mizigo Ukunda ama kupeleka kwa soko. Marathie na mbere na gutariria macungagiririo kugera njira ingi ndaya na cina goro munene uria aingi ao matangihota kuriha tigiti na uguo makona ni kaba kuringa daraca-ini ino ona iri na ugwatia mumonagiro uboco murimo ucio ungi. Kwani Simbahili ilisaulika miaka wao si wananchi. Ukienda sehemu Sambweni unakuta watu wametengenezwa mabarabara yao, madaraja wametengenezwa. Na riu maraho ya thirikari nene mathondekere daraca undu umwe na barabara iria irihuthikaga ni ciana ciao iria miturire yao iri hatikaini nene. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure. Thegio Muringi, tugithii na mbere ni ati muingi wa Nyahururu thiini wa kaunti ya Laikipia ni uheanite mogoni matiganite megie bajeti ya kaunti ya mwaka wa kigina wa 2020-2021 iretanyitwo kuhitukio thiini wa bunge o kiumia giki. Mwandiki witu Francis Mwangi wa Wawira na riboti ino makiria. Oriri bajeti ya mwaka wa kigina wa 2020-2021 itanyitwo gukorwo ikihitukio ni ajumbe bunge-ini ya kaunti ya Laikipia. Muingi guku na makeria mwena wa Nyahururu maiyuirwo ni matanya maingi maria marauga maiya kwagirithia miturire yao kuna kuma hindi iria homa ya corona yaingirire guku bururi-ini. Wonjoria hamwe na maundu mangi ma muturire ni makoretwo mahutitio na njira nene. Matanya maitu manene maria tungikorwo tugitanya ni tutanye ati budget iyo yao ni gukorwo igicoka macinani na ikorwo igithondekera andu acio barabara niguo mahote kuumiria irio ciao na mendie na ithuĩ makorwo makihota gutukuriria biashara citu. Ni athia sempre thihitukitio ndikagia na ngucanio nene. Last year ni tuonire andire muno project nyingi ni ciandire muno no twende executive na sempre marutithanie wĩra wega. Aruti wira honge-ini itiganite cia biashara guku marauga mari na mwihoko munene wa ati bajeti ino ni gukorwo ikimarumbuia na njira nene gukiringithanio na miaka iria ingi ya kigina. Kwa bajeti iria ikoretwo igithomwo na iria ithometwo hau kabere gutiri undu tuonete cigikwo tondu no tuonaga tari o maratathi magathoma bajeti no maundu maria marauga ri matikoretwo magikinyanira. So bajeti ino twina mwihoko munene muno nayo na ni turenda bajeti ino iria meguthoma mareke ikinyanire toguo mbeca cia central government ikoretwo igitukinyira tukona barabara igithondekwo tauni. So nayo yao ni turamibatara na tumione na maitho. Oho muingi uyu ni uri na mendekithia mahonge iria mangienda ithukiro kigina kiingi ona makiria aha makigweta ruhonge rwa wonjoria na iganda hamwe na ruhonge rwa ugima wa mwiri. Mendekithia maria ingienda bajeti iria igithomwo Laikipia county nyende muno marongorerie weana wa health niguo mathibitari makona ndawa cia kuigana muno hinda riri kwina murimu wa covid. Turatanya matanya manene muno okorwo ni thibitari itu ya Nyahururu tuiguaga igitwo level 5 no tugakorwo twina kumaka kunene muno tondu wathie thibitari yo itu okoroga gitanda kirakomwo ni andu ta 3 okoroga nginya ndawa thibitari yo ya Nyahururu gutire. Uguo ni turatanya bajeti yao na mbeca iria igukorwo igikirwo kou ikorwo igitugurira ndawa tutige ihenya ria guthi private hospital. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ marauga makoretwo matiganĩirio na njĩra nene rĩu makienda makorwo makĩrũmbũiyo na kũigĩrwo kĩgĩna kĩiganu gĩa kũmahũra njeki. Hii bajeti ya Laikipia ikisomwa ituempoa pia kama youth manze juu venye imefanywa je tu favor, so si tumefika sana, so tunaomba tu gava ya Laikipia pia itry kuangalia ma youth
juu si tumesoma, majob hakuna. Nake muikariri giti wa bajeti uria nowe mujumbe wa Igomete Joseph Kiguro arauga muhuri wa biacara guku kaunti-ini ino ya Laikipia gukorwo akihurwo njekio na makiria kuona thirikari ya kaunti ino nirikite gwikanirira ngirimiti na bengi ya KCB na haria ihetwo bilioni 2 itemi-ini ria kuhura njeki wonjoria guku. Turenda tugie na kigina kia milioni 75 twage na kigina kia milioni 75 tuthie tutware KCB nigetha tugie na kupatina mbeca icio gukorwo ci part payment ya interest tondu bengi ringi muno ringi no twariririe ituhe na interest ya 12.5%. Ithu tukona milioni 75 ni cigututeithia kurihira members aitu kana andu aruti a biashara aitu like 5.5%. Oho Kiguro augite mwonjoria aribataraga guthie bengi-ini ino na gukomba muigana wa ngombo iria arabatara niguo kwihura njeki. Arikoraga bengi ni turihite interest ya kindu 5.5%. Koguo akiheo runi ni KCB agukorwo akiheo runi akuriha na interest ya like 7%. Riu muingi uratanya ati bajeti ino wana ya hetokio ni gukorwo ikiarahura biacara ciao hamwe na maundu mangi matiganite. Handu-ini ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Thegi muno makiria Mwangi wa Wawira kuma Laikipia tuthie nginyagia Nyandarua. Mutumia umwe wa ukuru wa miaka 27 kuma itura-ini ria Nyakarianga kaunti-ini ino ya Nyandarua ahonokete gukuciarira thutha wake kung'ethanira na kimaramari kimwe kiria kimuhithukiire na matanya ma kumunyita kia hinya. Kuringana na ikari itura riu ciiko cihoku ugitiri mwena ucio nicungererekete na gikiro kinene kuria riu makaire thirikari makienda ike mituki niguo kumahonokia kuma moko-ini ma ekinae. Mwiruri wa Kang'ara na riboti ino makiria. Riri ni itura ria Nyakarianga riria ri gicigo-ini kia ubunge kia Nyandarua ya ithwiro riria rikoretwo na ngumo njoru matuko-ini maica ikuhi thutha wa ciiko cia gukuo gitiri kwambatira na gikiro kinene. Ona ni turigitwo ni kuria atumia tuguthi ni tondu o hindi uraikara wona gugituka ukaigwa ni wa maka ni tondu itura ritu ni ritwikite ria njuragano na njuragano iria ciekuo muno kuroragwo atumia. Koguo atumia twina thina muingi muno, turaikara twina guoya muingi muno ni tondu tutiramenya rucio rugaki atia. Turacera mucii gwa Phyllis Wanjiku uria ni mutumia wa ukuru wa miaka 27 uria uhonokete gikuo ciarera thutha wake kuhithukirwo ni kimaramari utuku wa gukio muthi kiria gikwenjete irima ria gugiteithiriria kuingira nyumba-ini yake na thutha wa mageria maya kuringa ihiga kimaramari kiu ni kihotire kurukia dirisha na kuingira nyumba-ini ino. Ni mathia ginya na ndawa tondu nyumba haha kuri na kurari anakeri na matingĩigua maspray inyue mwitoro. Arageririe kwenja arenja arakora nyumba na thiini kwi mahiga, akora kwi mahiga akurukite na makuo make arathiururuka nyumba na arenja na mutumia ndaraigua nena ciana aragutha dirisha mutumia kwa bahati ya Ngai aramuiguire ari uriri akimunyita ngingo. Ona kuri uguo Wanjiku ni ahotire kung'ethanira na kimaramari kiu kiria gicokire gwithara na mbeca ciake ta uria kamanda wa borithi gicigo-ini giki Jotha Mwanyama aratutariria. Leo kitu kama saa 3 iko mama kwa jina naitwa Phyllis Wanjiku alikuja kwa station akasema kwamba kitu saa 9 usiku asubuhi iko mtu aliingia kwake akajaribu kumunyonga, baadaye wakaongea kampea shilingi 200. Mwikuirwo cio uria ukuruhanitio na ciiko ingi cia wikinae ni arikitie guikio ngono ni maabitha borithi na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Njororoko kuria thimu itanyiheire 6 hamwe na matharaita maria arahuthagira gutabania ciiko ici ihithuritio nyumba-ini yake. Pia katika ile hali ya kufanya search kwa nyumba iko vitu tulipata simu 6, tukapata pen knife, tukapata daka, pia spade ile alichimbua nayo na panga. Ona mithiire yake ndukamuona na mundu
monaga arakirira reri riria ona tauni kumira ni ta mundu urehitha na riu riri tondu anyititwo na kinduri andu makaugaga ningi ni arokire ni gukugia vicanga ndaninite mieri 5 kuma uma njera. Mothio maikaria itura riri maratocorera mbica ya hahu iria kirite gicigo-ini giki amu ciiko ta ici ituikite ta cai wa rucini kurio, haha makienda maabitha borithi metike mbu yao na kumahonora moko-ini ma ekinaĩ. Na nĩ wega thirikari ĩtũiguĩre tha ĩcaĩre atumia othe anyakaria ng'ana njororoko nĩ tondũ tũtirĩ na thayũ, twethete thayũ tũkawaga. Vijana wetu, fanyeni kazi kwa maana jasho lenu halikuwezi kukuharibu. Ona kungikorwo kuri kundu gutwaragwo njera kana matwarwo ikaĩria ka imaramari cieherere andu wa Kenya make bururi. Maya mahanikite thikũ nini tu thutha wa minista wa ugitiri wa thiini Fred Matiang'i hamwe na munene wa borithi Hilary Mutyambai gwikinyia mwena uyu na kwiranira kuhukia ciiko ciohaguku wa ugitiri iria irahuha miruri gicigo-ini giki. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muirore wa Kang'ara. Na wendia indo cia migunda aria mendagiria ngari-ini roundabout-ini ya Windsor barabara-ini ya Northern Bypass ni matetete makiuga ni makoretwo makinyamario ni maobitha kanjo na kwirwo matige kwenderia thiini wa barabara iyo. Ni mathiete na mbere kuga ati thina uyu urehetwo ni andu amwe eyendi aria ni amwe aria mamaguragira gukirikana ni marahinga kuri andu matengagirira kiroko makinogora miri yao toria mwandiki witu wa Boi wa Njuguna aratutariria. Ithe tupakaga kuria mukira tutipakaga rami-ini riu ongikomundira kujuguri ni tutigaga ngina space mwanene muno riu tukarigwo atiriri thina urokira ha riu matuhete mukana wa 20 minutes makugite ni makure GSU riu no ngio tuika twina hahu uguo ona ngari cio guipakitwo thaa icio already mwina indo thiini cia kwendia indo o mundu gutie mundu tai na kindu na umenye icio ni perishable goods. Indo icio waga kwendio mothe ni ciathuka citingirara na riu niona gutie mundu no muhungurite wira tondu moka aria makuhungurite indo cioka cia umanirio cia nyitwo cikwo ngari-ini ngari yao iri o haria riu ri tukarigwo atiriri hatire muici hatire mukora o mundu haha ni tuya-ini riu to mieri 6 timenyinyi. Ona actually he mundu manyitire haria mamutarwirira shati mekwenda kumuikia ngari-ini ona ni haro mekumuhuraga. Kindu kia mbere ri tukamba tukoria atiriri mundu no okire na ngari yake gucareria ciana ciake muturi wacoka woka kumutarwirira nguo kimuhuraga wina gitumi kiriku. Kindu gia keri ri tukarigwo atiriri kari uthuriku uyu kanjui naguo na raia ihinda tariri ya corona. Ihinda tariri ti ihinda ria kugia mundu tondu wambe umenye u corona hatire mundu iracagura. Onawe orona ta wina hinya muno ri wa guka kuhura andu wi kanjuri ni ubati umenye aya ni raia wenzako na muno na witigire Ngai ukihura andu tondu nawe undu ucio no ugucokere. Andu aya murona haha kwina nginya atumia aritu haha merigereire kuheo ciana. Mutumia ucio na ngero namo matiri na thuri mundu ucio okite haha ona ndari na ngari agoka na indo ciake akari handuthi akarehe kanyamu gake haha akaiga haha nigetha at least one ciringi angihota gwiteithia nao. Mundu ucio wa mwira aume haha ucoke athie naku. Thirikari ni tikira kuhura andu na ithu tutirarega kuma haha. In fact ni toi haha ona ti thoko tutirarega kuma no corona wona yathirari ona ti thirikari maoka gutwira tume haha niguo andu aitu o mundu niwe okeira aume handu haha tondu andu aya angi gutiri mundu urakoragwo ha o mundu arere wira uria ararutaga. Ni kwahinguka mawira makwa ma event mahinguka ndigucoka handu ta haha onake DJ maundu make mahinguka ndigucoka handu ta haha kuri andu haha mararuta wira airport matigucoka handu ta haha andu angi marandikitwo mikawa-ini na ni mukwenda na thirikari imenye atiriri ati ona andu mahiro compulsory leave matari nginya na salary mundu ucio ndari ciringi andu ane marariha nyumba landlord ndarenda kumenya kana uraruta wira kana nduraruta mwico wa Ministry ya Ũtungata wa Mũingĩ na Mbeũ Njĩthĩ nĩ morotete macibu na nini eo nĩ gũkorwo magondereire wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra tabania ũgimaria wa airĩtu nĩ maikio ngono ona thengia wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkinyĩria mwaka-inĩ wa 2022 no mũhaka ũndũire ũyũ ũkorwo ũhukĩtio. Wanjiru wa Boro na riboti ĩno makĩria.
Ugimarithia wa airetu nĩ ĩmwe ya mbara ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩrũa naguo kwa ihinda iraya, kũrĩa muoroto wa mũtongoria wa bũrũri nĩ kũhukia ũndũire ũgũgĩkinyanĩria mwaka wa 2022. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Rachel Shebesh nĩ okĩrĩire cibũ na anini a cibũ amwe na ũyũ, akiuga matikoretwo magĩtabania mĩũngũrũrio ya gwethana na agimarithia airetu, ona mamona matikoretwo makĩmaikia ngono, akiuga nĩo maracokia na thutha muoroto wa mũtongoria wa bũrũri. Alishika mpaka MCA huku, sijui kama mmeshika watu, lakini everywhere I go people from the provincial administration level, because that is where the responsibility of the president is. Every time you wear that crown, even as an assistant chief, I hope you know ukionekana ni Uhuru anaonekana. You are the face of government. So it doesn't matter about the culture, you tutangangana nayo. Oho, Shebesh nĩ ugĩte gũtirĩ na kothi ya marĩgĩtarĩ ya kũgimarithia airetu, agĩkũmithia arĩa maratabania gĩko gĩkĩ na rĩtwa rĩa gũkorwo marĩ arigitani. So anybody who's doing FGM first of all is a quack. So can kill those girls on the table. But truly, we can't be fighting here, County Commissioner, talking to our officers the way we are begging them here, talking to wazee na nini, and then mtu mwingine anafikiria kakliniki kangu amefungua. That is where they're going to put FGM. It is easier for you people to police yourselves. If you don't, he is your police. Now we are kwangi na huruma, and the law is the law. My suggestion is you go back and talk. Mwena-inĩ wake, County Commissioner wa Narok Samuel Kamiti nĩ ugĩte haro ĩno ya ũgimarithia wa airetu no mũhaka mũndũ wothe akorwo agĩteithĩrĩria, makĩria mũno cibũ na athuri a nyumba 10. DCC, ACC, chief na assistant chief na mzee wa mtaa atawajibika katika eneo lake. Mimi kama county commissioner nitawajibika. Thaa mũgwanja hetũkĩtie ndagĩka 27 na hau no tũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ gĩtaũ tũgũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ njĩtagwo no ngari wa Kamau tuma na wagaki wa Muthoni gĩa na mĩaraho mĩega.